Kuna mambo niliona iliendelea jana, sijui ni jana ama ni juzi, ile Heze Ndung'u amerudiana na Mary, na si vibaya, lakini sijapenda hiyo kitu. Najua ni vizuri saa zingine naongea ukweli, kwa sababu hakuna haja mgoje mlaluane, alafu baadaye ndio mnarudiana. Sio sawa. Kwa hivyo watu wa kurudiana mkuwe mnarudiana mapema, ndio at least tunakuwa na better future. Na kuna mambo sisi hatufai kujua. Kwa hivyo tukishajua hatuoni haja hata kama watu wamesameheana washida wakirudiana. Kwa hivyo hiyo ni maoni yangu, na ni ndimwiraga uhoro wa mahindi ciothe. Muthuri ucio ni muthuri wa kuheo gitio, na maundu mangĩ mangĩrarekirwo maikare ũguo nigetha tuturie gitio giake, tutige gutinda tugicokerera kwaria uhoro ucio tondu ni torathirite. Nĩ njũĩ Mary rĩu nĩ ũrakihoreria, tondu rĩu ningĩ ndũngĩgĩũka ningĩ ũkĩrumane nginya mũciĩ ũgĩcokanĩte. Nimekuja kwa sababu ya Mary wa Heze. Mimi sina shida na wewe na sikuwa na nimekasirika. Ndirarĩ mũrakaru by the way Mary, no woni wakwa ndĩraruta tondu ngĩrĩo mũndũ na nĩ ngwendete. Wanandehera kĩheo no tetĩtio nĩ mũndũ, twananyitanĩra maũndũ-inĩ maingĩ, na niĩ nĩ njũĩ your destiny is better. Ndenda ũkĩrora ka mũthuri agĩcoka nĩ ũkĩhorera, na thank you mũno tondu ndakĩona bado ndũragĩkinyĩka, ndũragĩthiĩ ũguo karahũka, na ndigĩaga kĩheo gĩaku ndĩrakũreheire kuma America, na tondu nawe wanandehera kĩheo ndĩ gũkũ na ndingĩriganĩrwo nĩwe. Thank you mũno, nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩonana. Asante sana.